Mathomo mamitha Jumatatu kiumia gia gatatu kia ihinda ria riokiro mwaka B. Uthoma kuma murathi Jeremia kiugo kia 23 muhari wa 5 nginya 8. Jehova ekugao atirere matuko ni magoka maria ngarahurira Daudi mundu muthingu ugerekanitio na thuna ya mute na nuwe ugathamaka na thiini wa uthamaki wake agashire okugashira na niagatua na girashira wega na ekage maundu make hoto bururi ucio matukoini makere Juda ne akahonokio na ke Isiraeli atore ega garete ario ritwa riri agetagwo nirio riri Jehova uthingu witu tondu ucio Jehova ekugao atirere matukoni magoka mare gutagacoka kuhito gukiugago atire otoria Jehova aturaga moyo owe ule warutire ciana cia Isiraeli bururi wa Misiri none kuri ehitagwo gukiugago atire otoria Jehova aturaga moyo owe ule warutire ciana cia Isiraeli bururi wa mwena wa gathigathini ona mafururini mothe maria acitwarithirie nacio ni gutura igatura bururi wacio kiumbe icio ni ciugo cia Mwathani Ngai rogatho. Thaburi ya gucokerwa ni Thaburi kiugo kia 72 mwari wa 1 nginya 2 12 nginya 13 na 18 na mwari wa 19 icokia matuko make uria muthingu ni kuhamba arihambaga matuko make uria muthingu ni kuhamba arihambaga Ngai he muthamaki mitwire yaku owe muri wa muthamakire ukimuhe uthingu waku nake no aciragire kirindi giaku na micirire ya uthingu agituagira thiniki gaku matua ma kihoto matuko make uria muthingu ni kuhamba arihambaga ni undu mundu mukia akaya we ni arimuteithuraga wata uria muthiniki utakiri wa kumuteithia ucio utari na hinya o ucio mwagire ni arimuiguagira tha andu acio akia akihonokie mioyo yao matuko make uria muthingu ni kuhamba arihambaga Jehova Ngai arogatho owe Ngai wa Isiraeli owe wiki wikaga maundu ma magegania rito riake narĩo rĩu rĩa riri rĩrogathagwo tene na tene nayo thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri wake ameni na ningĩ ameni matukũ make ũrĩa mũthingu nĩ kũhamba arĩhambaga. Mwathani wa nyumba ya Isiraeli ũrĩa waheire Musa mathani kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai tambũrũkie guoko gwaku na ũke ũtũhonokie. Uthoma Injili theru ta uria andiketwo ni muthure Mathayo ukumia kuri we Mwathani Mathayo kiugo kia 1 muhari wa 18 nginya 24 riure uciaro kwa Yesu Kristo gwatario nyina Mariamu orio ni Jusufu matanaonana akiono ari na ihu ria roho mutheru nake muthuriwe Jusufu tondu ari mundu muthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ
akienda atigane nake na hitho. Na hindi iria eciragia maundu macio, atiriri, muraika wa mathani akimumirira kiroto-ini akimwira atiri, Yusufu, muru wa Daudi, ndugetigire kuhikia Mariamu atuike mutumia waku, tondu ri, ihu riu ari narioni ria roho mutheru, nake ni agaciara kahi, nako ni ugaga tue Yesu, ni undu niwe ukahonokia andu ake meihia-ini mao. Na riri, maundu macio mekirwo nigetha ciugo iria cioigirwo ni Mwathani na kona kwa munabii ikinye riria oigire atiri, onei muiritu ni akagia ihu na aciare kahii na kugatuo imani weri. Uguo naguo ugitaurwo ni kuga Ngai hamwe na ithui. Nake Jusufu agiukira toro agika o ta uria muraika wa Mwathani amwathire. Akihikia mutumia wake na ndaigana kumumenya kinya aciara kahii agigatua Yesu. Injili theru ya Mwathani nitwaukumia we Kristo.